Nĩ ũkũngũĩri wa mwanya ũrĩa watinda kanitha-inĩ wa JCM kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrĩa atumia a ndigwa megũkĩte hamwe muoroto-inĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wao wa kĩmabũrũri kũrĩa makenanĩire maigua kiugo kĩa Ngai na marĩanĩra. Atumia aya moete mweke ũyũ kwĩitũrũra moritũ marĩa makoretwo namo, ũmwe wao arĩ gũtunywo indo iria methete na athuri ao nĩ andũ a bamĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtigaga aingĩ marĩ na mathĩna ma ũreri wa ciana. Ngwenda kũmĩrĩria atumia a ndigwa tondũ twĩ haha tũgĩ celebrate mũthenya ũyũ mũnene International Widows Day, no nĩ tũrakena nĩ ũndũ atĩ mwathani nĩ atũmenyereire. Hĩndĩ ĩrĩa athuri aitũ makua gũtiramakania kana wahikĩte mathaa 2 kana wahikĩte ithaa 1 kana ũhikĩte mĩaka 10, ruo rwa gũtigwo nĩ mũthuri waku nĩ rwaku. Athuri aitũ aingĩ matigwo nĩ tũtunyagwo indo citũ. Rĩrĩa twathũkũma na athuri aitũ, inyuĩ muoka kuoya indo icio tondũ tũtirĩ na hinya, nĩ mwĩkaga ũru. Ngai nĩ atũrathimaga, twanyita kaũndũ gagatherema, nĩ marĩa tũgereire. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Ben Kamau kana Kĩngei akĩoya mweke ũyũ kũũria thirikari ĩthondeke mawatho ma kũgitĩra atumia aya arĩa maugĩtio na mangĩheo mawakiri ma kũmatetagĩra igoti-inĩ no makene. Mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ithuĩ ta kanitha ũrĩa ũhunjagia kũiguanĩra tha nĩ mũthenya mũnene mũno, tondũ gũkorwo atumia a ndigwa magĩthaitĩrwo na kũrorwo nĩ maandĩko na ti mũndũ kwĩĩra, nĩ watho ũrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai atĩ atumia a ndigwa maroragwo hamwe na ciana ciao. No njũrie thirikari ĩtũteithie, kĩgĩna gĩkĩ tũraigua nĩ kiumĩte, nĩma nĩ kiumĩte, no ti andũ othe makinyagĩrwo tondũ kũhanaga ta kwĩna ungumania na corruption. Ĩyo nĩyo ndĩrahoya mahũrane nayo, ithuĩ ta ithuĩ tũgakinyĩrĩrwo. Ũkũngũĩri ta ũyũ watinda kĩharo-inĩ kĩa Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa atumia matarĩirie matikinyagĩrwo nĩ ũteithio wothe kuma kũrĩ thirikari, gũkũ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria akĩnyitanĩra nao kuga itugĩ ici cia bũrũri igitagĩrwo. Atumia nĩ monaga mathĩna maingĩ, rĩngĩ ona kũrĩa ũrathiĩ gwĩciria nĩkuo ũkuona ũteithio kaga ũteithio. Mũtumia egũrĩkia gũtigwo nĩ mũthuri e mathĩna maingĩ biũ. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ ĩtũteithĩrĩrie na ĩtũ support, kana ĩgũtũ support ikundi-inĩ iria twambĩtie kũgĩa na empowerment ya atumia a ndigwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.